Thengi muno ni ndirakwamukiraga ndi guku tauni-ini ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia na umuthi ndereti ni imwe turariria uhoro wa githurano kia AUC kuria mutongoria wa tene kana prime minister wa tene Raila Amolo Odinga ni umwe wa andu aria marahitahitanira gitura kia muikari giti wa ngwataniro no ya AUC na guku tauni-ini ya Nyahururu tugiikarite guku na amwe aikari amwe no uyu tukigeria guthathaura mamwe ma kana wendi wao ni uriku kana Raila Odinga ni egucagurwo kana ndegucagurwo na iteguthie muno nyitania na mwe wa atongoria mwena uyu ni mutongoria wa andu ethi atutaririe hihi woni wake ni uriku na hihi no ambirine na maritwa nĩ ngatho bwana Mwangi hamarĩtwa makwa njĩtagwo Dennis wa ndereba mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia tuge atĩ ta andũ ethĩ nĩ tũrauga atĩ mawĩra macio tũrenda maneo andũ mena mahinya na nĩkĩo tũrona Raila Odinga na mĩaka yake no tuone ta ngĩremwo gũkorwo agĩteng'erania na shughuli cia Afrika yothe wa kerĩ no tuge ta Kenya kana ta bũrũri tũkorwo tũgĩkena rĩrĩa mũthuri ũcio agĩkorwo agĩcagũrwo no ona angĩcagũrwo ndegũkorwo akĩdeliver Afrika ũrĩa gũkĩagĩrĩire na kana ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo no menye thaici mabũrũri-inĩ ma Afrika kwĩna mathĩna maingĩ mũno moco ma thayũ ona ningĩ ma economy rĩu ngona na mĩaka yake harĩa arĩ ndegũkorwo akĩdelivera Afrika kĩrĩa arabatara nĩkĩo ndĩrera ma president yothe ona akorwo ndĩ Mũkenya na nĩ nyendete Raila Odinga ingiuga ambe oke ahang'anie na mashughuli maya maitũ ma Kenya ũrĩa Kenya tũkĩhinyĩrĩirio arabu athiĩ asolve mabũrũri mothe ma Afrika na rĩu ũrendekithia ũgacagũrwo ingĩendekithia Mohamud Yusuf tondũ wa mũrora nĩ kanda ĩna hinya nĩ kanda ĩngĩhota gwĩtũma ona ningĩ no kanda njuhĩrĩru maũndũ macio ma thayũ mũndũ wanahota gũtũmwo na bũrũri ũgagĩcokereria thayũ nĩ ũkuona nĩ mũndũ wĩna ũmenyereru wa maũndũ macio nĩ mũndũ ndirĩte na economy ya arabu na ningĩ Afrika rĩu tũkona nĩ egũkorwo agĩteithĩrĩria Afrika ta bũrũri ona ningĩ candidate ũcio ũngĩ wa Madagascar onake wa mũrora nĩ ũkuona na relationship njega na mabũrũri make ma South Africa no warora Raila Odinga ona East Africa bado ĩraiguithanĩria wega ta block atĩ nĩ kũmũnyitĩrĩra nĩ ũkona atĩ handũ hau hena thĩna mũno na no twende kũria acoke Kenya at least ambe acokanĩrie kĩama gĩake kĩa ODM ũcio nĩ uga wa andũ ethĩ reke tuige nake mũthuri wĩ haha nake atũtarĩrie mawoni maku hihi nĩ marĩkũ na ambĩrĩrie na marĩtwa rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Dickson Manyara wa Mwangi ndĩ mũikari wa Nyahururu na nĩ mũikarĩri gĩtwa kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩngĩenda kuga kũringana na gĩthurano kĩrĩa kĩrekwo Addis Ababa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa AUC nĩ ngwenda baba acagũrwo nĩ ũndũ niĩ ndĩ Mũkenya na nĩ njikarĩte na siasa cia Kenya ihinda inene na nĩ njũĩ Raila ũrĩa aterevete siasa cia Kenya nĩ arehete mageuzi akarehe nginya devolution na maũndũ maingĩ na nĩ pan-Africanist ũguo nĩ Mũafrika wendete Afrika na nowe mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrũgama na wĩra ũcio ũrendwo ũrutwo na nĩkĩo ma-president maingĩ maramũsapota na nĩ njĩtĩkĩtie gwĩkinya mathaa macio mangĩ Raila nĩ egũkorwo agĩikarĩra gĩtĩ kĩu kĩa AU arĩ chairman na hihi kũngĩkinyania nĩ egũcagũrwo nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩendekithia akorwo akĩmũrĩka mũno angĩtuĩka nĩ ahotana gĩtĩ kĩu ũndũ ũmwe tũngĩenda arũĩre mũno nĩ Afrika nĩgetha Afrika merute thĩna-inĩ wa ũkombo wa gũikarwo nĩ athũngũ nĩgetha indo ciao ta ũrĩa tũrona Kongo gũgĩthiĩ mahote gũcokanĩria maũndũ ta macio marĩ Kongo marĩ Sudan na kũrĩa kũngĩ nĩgetha Afrika ĩikare na thayũ na indo cia Afrika iteithie Mũafrika tondũ indo cia Afrika ciũka ikonganio Afrika magaikĩrio tũtheremende nĩ athũngũ na China na arĩa angĩ gwatuĩka rĩu Mũafrika atigwe mũthĩni atũre ahoyaga na nĩwe mwena indo iria irahũthĩka gwaka thĩ Thengi mũno tuige woni ũngĩthie woni waku nĩ ũrĩkũ kwa marĩtwa nĩ hihi no kwa marĩtwa njĩtagwo Wahome nĩ mũikari wa Nyahururu Laikipia County na no nyende gũcangĩra ũhoro ũcio wa gĩtĩ kĩu kĩrathuranwo mũthenya wa ũmũthĩ njuge atĩ ũhoro wa gũcagũrwo kwa Raila Amolo Odinga na harĩ ciugo araugire igĩrĩ na nĩcio itumakĩtie mũno ta aikari a Kenya atĩ we no acagũrwo kana age gũcagũrwo agũcoka mũciĩ rĩu tũtinakĩmenya kana hihi nĩ arona ndagũcagũrwo kana hihi nĩ agũgĩcagũrwo nĩ twageria gũthathaũra maũndũ macio mũno tũgakiuga we angĩkĩaga gũgĩcagũrwo rĩ oke nĩgetha agĩthondeke bũrũri ũyũ witũ tondũ ona arĩa maramũsupport president ũrĩa twĩ nake nĩ athũkĩirie Raila Odinga kura nyingĩ mũno cia Afrika tondũ kũringana na bũrũri ũyũ witũ harĩa ũkinyĩte Raila no acagũrwo no age gũcagũrwo nĩ ũndũ wa president ũrĩa ũrĩho tondũ Afrika ng'ima ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ maũndũ marĩa kinya areka bũrũri ũyũ witũ abduction cia kũnyita anake kĩa hinya koguo gũkaneka Raila ndarahota gũgĩtetera andũ aya maranyitwo koguo no tuge reke tweterere mathaa macio ma thaa 8 na thaa 9 na kũringana na ũrĩa tũrathiĩ tũkona andũ amwe nĩ mekĩra buroko twatara tũkona tuthadi teta matangi
kinya tuona block uria hana uguo no tuhoe tukiuge tweterere tondu hotani ni maundu meri ria turi guku thi tukuwa maundu me no uhotwo kana uhotane koguo ni tukuhoya president witu tondu no tumite kura cia Raila Odinga igwe muno na kirikia njuge ni wega tugieterere mathaa macio ma thaa 8 thengi muno ucio no woni wa amwe aikari mwena uyu wa Nyahururu na no mathaa turagitara no tuguthi na mbere na kurumira ndeto ino na kuma guku tauni ya Nyahururu guku ni county-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi.